Triza ni akorwo address ndeto cikigie Karangũ Mũraya na uria maundu magitarie gatagati wao, na kiria giatuma Triza akorwo address ndeto ici ni andu makwanjitie kumutungia bara ya miario ni undu wa video ikoretwo igitherema, video irakorirwo ikirekererio ikigie Ken na Muthũngũ uyu. Ica ikuhi Triza ni arakoretwo address ndeto ciake na Muthũngũ uyu, aria arakoretwo akiuga Muthũngũ uyu no boss wake tu, no kuri na andu matanakorwo makiiganira na explanation iyo yake, kuona ni makwanjitie kumutungia bara ya video ino yake na Muthũngũ uyu ikorirwo igitherema, marakorirwo magika muthenya wa ira, na ni video nekanire kurakaria some of her fans aria magukoretwo makimwira ati kuri maundu areka niguo tu kurakaria Karangũ Mũraya. Tabitha nuo gukoretwo akiingira nenda-ini ciake na akorwo akiandikira Triza akimwira ati maundu maria areka tu niguo guturithia Karangũ, na kuona Triza akoretwo agitwarithia na mbere muturire wake ataguthumbura kana akigeria kwiyethera uboco kuma riria muthuri wake akiugire ena mutumia ungi na niaumire gwake na agithie gwake. Triza akorwo agicokeria Tabitha akimwira we ndakwenda mucene. Triza akorwo akimwira we ndakwenda mucene, na akorwo agitheria akiuga we araikara muturire wake uria arenda ni tondu muthuri wake has already moved on.